Kandikĩru hamwe na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩngũgĩkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũingĩre mohoro matũra-inĩ. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ ĩhete thirikari mendekithia 10 ma kũgitĩra Akenya kumana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2023 na 24 marĩa marenda mateanĩrio me mothe. Azimio maugĩte thirikari ĩna mũbango wa kũhĩtũkia mendekithia maya mategwĩkwo mogarũrũku mbunge-inĩ, na igũrũ rĩa ũguo gacũmbĩrĩ ka ngombo kambatĩrio na rũhonge kana nĩ rũhonge rwa kĩgĩna mbunge-inĩ kana mbunge ĩtegũkuruhanio, ũndũ ũrĩa maugĩte ona ũngĩmarema mbunge-inĩ kumana na ũkunderu wa namba, mekũria mũingĩ ũkeyumĩria kũregana naguo. Gĩikaro-inĩ na kanjũ ya Azimio ya ataaramu a mathabu ma thirikari na ũtongoria wa Azimio One Kenya, rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩheanĩte mwerekero ũrĩa thirikari ĩbatiĩ kũhũthĩra kũhonokia igoti handũ ha kũrutithia wĩra mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Gĩcunjĩ kwa gĩcunjĩ kĩa mendekithia maya, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte mũhũri biacara wa gĩkĩro gĩa thĩ ahĩtĩtwo na mĩena yothe ihinda-inĩ rĩrĩa tabarĩra cia thirikari ithiĩte na mbere kũgũithia ikĩro. This bill requires and must get fierce resistance. No sane leader withdraws subsidies on basic goods, then increases taxes on the same goods and salaries of working people, including hawkers. Kumana na mendekithia maya marĩa Azimio ĩrenda mateanĩrio kaimana, rĩu nĩ mahete thirikari njĩra 10 iria ibatiĩ kũhonokia igoti. Odinga akiuga wa mbere nĩ tabarĩra cia thirikari cia kaunti itigĩthũkanio na cia thirikari nene, kuna tabarĩra ta motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathukĩirwo thirikari cia kaunti, no thirikari nene nĩ ĩraiyũkia kĩmwe gĩa gĩcunjĩ kĩamo. They cannot pay salaries. They cannot disburse money to schools. They cannot disburse money to counties. They cannot disburse money to the elderly. They cannot finance the National Hospital Insurance Fund. And nearly all major infrastructure projects have stalled. Where is the money going? It is being stolen and being spent on wrong priorities to massage Ruto's ego. Azimio marauga kĩhumo kĩa bajeti ya thirikari ya Kenya Kwanza kĩratumberio nĩ bajeti ya thirikari ya President Kenyatta, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona handũ ha kũrenga mahũthĩro marathiĩ na mbere mambatĩrĩte, na rĩu Odinga arenda mahoro marĩa marĩ ũngania-inĩ wa igoti mathingwo nĩguo thirikari ĩhonokie mbeca iria ciũragĩra ungumania-inĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza no ĩcukĩirwo gwakĩria mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya kumana na kuongerera aruti wĩra a thirikari mũgarũ na watho, na igũrũ wa ũguo magathukĩrwo njoherera cia nyũmba na thabarĩ. Rĩu Odinga akĩũria President William Ruto eherie njoherera ici kũrĩ maminista na andĩki akaru. So this debt ceiling matter cannot be hidden. It must be brought to the fore so that Kenyans will know you cannot, you cannot, you cannot extend the debt ceiling without the full involvement, discussion of Parliament. Ihinda-inĩ o rĩu, kĩama kĩa Jubilee nĩ kiugĩte nĩ gĩkwambĩrĩria mĩcemanio na mũingĩ ũtarĩria Akenya kĩrĩa kĩratũma maregane na mendekithia maya. We as Jubilee have rejected the bill. We will go around the country to a number of the counties where we can make it to say, to give them the reasons as to why we need to reject the bill. Ngombo cia thirikari no ciũkĩrĩirwo, Azimio ĩkĩhithũria thirikari ya President William Ruto ĩkombete makĩria kuma ciringi tiririoni 8.7 kuma mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku nginyagia tiririoni 9.3. Rĩu Azimio ĩkĩũria mbeca ici ciĩha, kuona thaĩrĩra cia maguta, gĩthomo na irio nĩ cieheririo, na rĩu thirikari ĩrongoreirie kwambatĩria mathogora maya makĩria. Looking at the proposals, one cannot help asking, what planet does Ruto live on? Does he understand what Kenyans are going through? They are saying, "Give us your money, we hold it for you for 7 years, we construct houses somewhere, we give to the poor, and then in 7 years, we'll give you back your money." And what Kenyans are asking is, can we trust you even with 100 shillings? Azimio yugĩte maya mothe marema na mbunge ĩhĩtũkie mendekithia maya. Raila ekũria mũingĩ ũcoke mĩrũrũngano-inĩ kũregana na mendekithia maya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Kũrĩ na nganja ĩkĩrĩirwo harĩ mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũheana kandarathi ya ũgũri wa neti cia kũrigĩrĩria rwagĩ nĩ rũhonge rwa KEMSA. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũnyabara ũheani wa kandarathi cia mũingĩ Patrick Wanjũkĩ, mamwe ma maũndũ marĩa mabatiĩ kũhingio nĩ magararirwo. Ona kũhana ũguo, ũtongoria mwerũ wa KEMSA rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Irũngũ Nyakera nĩ rwĩranĩire atĩ kũrĩ na mendekithia maheanĩtwo ma gũcenjia mũtaratara wa ũheani wa kandarathi nĩguo kũnina ungumania ũyũ. Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩgiĩ ũthuthuria wa ũheani wa kandarathi ya mũigana wa ciringi birioni 3.7 rũhonge-inĩ rwa KEMSA ya ũgũri wa neti cia kũrigĩrĩria rwagĩ nĩ gĩthire na mbere na ũmũthĩ riuma ikereka rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũheani wa kandarathi cia mũingĩ Patrick Wanjũkĩ. Agĩcokia ciũria cia mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũheana kandarathi ĩyo mbere ya ĩcokete gũkanjwo, Wanjũkĩ nĩ ahithũririe mathenya matiganĩte ma maũndũ marĩa matekirwo ũrĩa gwabatiĩ. The requisition indicated the distribution county, type of net, and quantity, and attached the specification from the Ministry of Health, which was signed by Dr. Omar. Now, our observation is the procurement KEMSA did not submit to PPRA, as the auditors who are auditing this process, a document to indicate the specifications submitted. Wanjũkĩ nĩ atarĩirie ũrĩa maũndũ ma ũheani wa kandarathi ĩno mahĩkirwo na atĩ kwa mũhiano ithabu rĩa neti iria ciabataranagia kũgũrwo rĩarĩ ngũrani thĩinĩ wa maratathi ma kandarathi. That the document that was submitted by KEMSA had different quantities on pages 73. KEMSA prepared the tender document submitted to Global Fund. The quantities indicated in that particular tender document were inconsistent on pages 73/121, 91/121, and 83/121. Rũhonge rwa Global Fund rũrĩa rwarũgamagĩrĩra ũgũri wa neti ici nĩ rwekĩrĩire nganja maũndũ matiganĩte marĩa marĩ thĩinĩ wa kandarathi ĩno, na ona rũhonge rũrũ rwa kũnyabara ũheani wa kandarathi rugĩte rũtiamenyithirio wĩgiĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa kandarathi ĩno ta ũrĩa gũbatiĩ. We do not have any documentation to indicate how this communication was done to Global Fund, to clear, to indicate. But Global Fund comes in before the head of procurement. But if I was given the opportunity that the procedure should be after the evaluation committee has completed the process, provides the report to the head of procurement for a professional opinion. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa KEMSA Irũngũ Nyakera augĩte atĩ kũrĩ na mendekithia marĩa matanyĩtwo gũtwarwo thĩinĩ wa mbunge marĩa wona mahĩtũka nĩ magũthinga mĩanya ta ĩrĩa yonekanĩte ya kũnina mĩeke ya ungumania thĩinĩ wa KEMSA. Kwĩna kamĩtĩ ĩthondeketwo nĩ minister kũrĩa mwena-inĩ wa health ya gũcenjia ya kũrehe mendekithia mangĩ ma mwena-inĩ wa procurement marĩa mũno mũno mahutĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na KEMSA. Nĩ njũĩ twarĩkia macio tũtware kũrĩa mbunge mahĩtũkio nĩ tũkũhota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hamwe na ũguo, Nyakera augĩte atĩ mĩhang'o ya kũgereka gabirũ aruti wĩra KEMSA nĩ ĩrathiĩ na mbere na ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe arĩa matakoretwo na umithio o wothe nĩ magũtigithio wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Na ũrĩa tũkoretwo tũgĩikara thĩ na minister na PSs nĩ kuona ũrĩa ministry hamwe na KEMSA tũkũrutithania wĩra tũtagũkorwo na arĩa marahakana ndaka kana arĩa maratũma acio angĩ mahane ta arĩa matoĩ kũruta wĩra wao. Na ũguo nĩguo maũndũ magĩtinda kũrĩa mwena wa mbunge. Tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire, ndũgathiĩ kũnene. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The Synagogue Family hamwe na Apostle Dora wa Ruige nĩ tũragũtwa kesha nene mũno tũnyitanĩre na Kameme TV Kĩgoco Live. Nĩ Friday no mweri 9 kanitha-inĩ wao harĩa Coffee Plaza Nairobi Town kũrigania na Kwareri ũkwatũma magongona ing'oki irumi na mĩgambo na ũhohonia wa magegania oro hamwe na gwa kĩgongona kĩa mũtũrĩre. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke umwe hari mieke ĩna ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash uthake o riu. Mundu utakinyitie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biacara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Cera rũhonge-inĩ rũmwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ na ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ tũgĩkũmenyithia. Reke rĩu tũmũrĩke riboti haha. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua o rĩngĩ nĩ ateterithĩtie atĩ ambunge othe arĩa maranyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru nĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩguo gũteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kũrĩ a Kenya. Na akiaria arĩ kaunti-inĩ cia Nakuru na Nyeri, Gachagua oigĩte ambunge othe kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ maiguanĩire kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ. Munini wa President Rigathi Gachagua o rĩngĩ atĩtĩrithĩtie atĩ ambunge othe arĩa maranyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru nĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 arĩ njĩra ya gũteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kũrĩ a Kenya. Akĩaria kaunti-inĩ cia Nakuru na Nyeri, Gachagua oigĩte ambunge othe kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ maiguanĩire kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ. Hapa kwetu Nyeri ni 100 kwa 100, Kirinyaga 100 kwa 100, Nyandarua 100 kwa 100, pahali naitwa Murang'a 100 kwa 100. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩonekanire kwerekera mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ gũthiĩ mũgarũ na ambunge a gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa metĩkĩrĩte kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ. Kiambu tuko na 12, moja tu ndio napiga kelele, lakini atanyamaza tu. Najua sasa hii kelele pia si mbaya, moja tu si ni sawa. Unajua pia hii mashindano si mzuri kuwe 100%. So if we can have moja tu hapa Mount Kenya inapiga no, ni sawa, ndio tuoneshe iko demokrasia. Gachagua ningĩ nĩorotete mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga nowe na mbatũni yake mararegana na mendekithia maya, akĩũria aikari kũnyita mbaru mũbango wa thirikari. Tunapinga ni ile mzee ya kitendawili, ile mzee ya kuvaa sufuria kwa kichwa. Sasa huyo ndio anapinga, na yeye anapinga kila kitu. Kwa hivyo sisi hatuwezi fuata ile. Ukiona kitu Raila anapinga, hiyo kitu ni mzuri. Sababu Raila akikuambia mkutane Nyandarua, usiende Nyandarua, umungoje Kirinyaga. Oho Gachagua nĩ areganĩte na ũhoro atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũkũritũhia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ akenya, akiuga itanya inene rĩa thirikari nĩ kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre. Mimi na rais hatuwezi wapangia mabaya, tunawapangia mazuri. Agĩtetera igoti rĩa nyũmba Gachagua oigĩte mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi ũtanyĩtwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ mirioni 1 ta ũrĩa President William Ruto atarĩirie. Tumelete bill ya kujenga manyumba, vijana wapate kazi. Sasa nyinyi ambaye hamuna kazi, kuna mtu atakata nyinyi? Hamuna kitu ya kukatwa. Sasa wenye kukatwa ni mimi na hawa. Sasa wale hatutaki kukatwa, tuna incite raia ati mtakatwa. Mtakatwa na nani? Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtau. Aikari a wadi ya Kanyenyainĩ mwena wa Kangema nĩ marũrũnganĩte makĩregana na itua rĩa mbunge ya kaunti ya Murang'a kũingata MCA wao kuma ciikaro-inĩ cia mbunge gwa kahinda ka mĩeri 4 gũkũ makĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri kana mũrũrũngano-inĩ ũcio nĩ mũmbunge mũtumia Betty Maina na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera. Aikari aya mehĩtĩte atĩ angĩkorwo MCA wao Grace Nduta ndagwĩtĩkĩrio gũcoka mbunge-inĩ kũmarũgamĩrĩra nĩ makarũrũngana kerĩ ga kiumia tũrorete nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ĩno. Thutha wa kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a gũkinyanĩria itua rĩa kũrũgamia MCA wa wodi ya Kanyenyainĩ Grace Nduta kwaga gwĩkinyia ciikaro-inĩ cia mbunge gwa kahinda ka mĩeri 4, rĩu aikari a wodi ya Kanyenyainĩ nĩ marũrũnganĩte nĩguo kũrũgama nake. Nduta arũgamirio ciikaro ici thutha wa kwandĩka ngurubu-inĩ ya WhatsApp atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ mũgarũ na maũndũ maingĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra. Na tũtirahũra gavana witũ nĩ tũmwendete mũno, no nake ndarakena nĩ itua rĩu. No Grace ĩte arerire MCA ona makĩheaga gavana priority tondũ nĩ maraheo ward fund, manjĩrĩrie na ũhoro wa thibitarĩ. Ambunge Mary Waithera wa Maragwa na Betty Maina wa Murang'a makĩingĩrĩra na gũkĩrĩra speaker wa mbunge ya Murang'a na njĩra nene, makiuga nĩwe ũkoretwo akiungunya MCAs nĩguo mokĩrĩre Grace Nduta. Watho ũhũthĩrwo ũrĩa wagĩrĩire na kamĩtĩ cirute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no tũtigwĩtĩkĩria atĩ tondũ mbunge ĩna autonomy na ĩna independence ĩtue matua matagĩrĩire. Mbara nĩ Tuesday kũrĩa assembly na meharĩrie na nĩ tũgathiĩ atumia twĩkĩrĩte iratũ cia raba tũthiĩ gwĩtia kĩhato gitũ na tuge no ũrĩa ikaragĩra gĩtĩ gĩa city. Mwena-inĩ wao aikari matigĩtwo na ciũria nyingĩ cia nũ ũgũkorwo akĩmarũgamĩrĩra ihinda rĩu rĩothe MCA wao athĩtwo ndagakorwo agĩkinya ciikaro-inĩ cia mbunge. Mwana witũ rĩ aria marĩ akaingatwo tũtigwenda ũguo. Nĩ tũrenda gũthiĩ kũrutũra cibika tondũ arenda maheni. Ona kwĩna maũndũ marario gũkũ gwatuĩka nĩ gĩtĩ gĩa 2027 arenda kwaria ma, no kĩu nĩkĩo kĩratũma ahũrwo. Ithuĩ tũgathiĩ kũu na tũthiĩ tũikarĩre gĩtĩ gĩake nĩgetha wona kwario ndeto cia Kanyenyainĩ ithuĩ tũgagĩcokia tondũ makiugire witũ ndagagĩthiĩ. Mwena-inĩ wake kũhĩtũkĩra thimũ, Speaker Johnson Mukuha ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩ bũrũri-inĩ wa Dubai nĩaugĩte ndarĩ hĩndĩ angĩahotire gũkararia ambunge ake makĩria ya 46 arĩa makinyanĩirie itua rĩrĩ. Maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩa atumia a mbunge kĩa Wopa nĩgĩũkĩrĩire itua rĩa speaker wa mbunge ya Murang'a nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩranĩra gũtigĩrĩra itua rĩa kũingata MCA ũyũ nĩ rĩateanĩrio. It is imperative that steps are taken to rectify these injustices and ensure that the principle of freedom of expression is upheld for all citizens, irrespective of gender or position. And I want to request the governors to ensure that they rein in on members of the county assembly who may want to take advantage and harass women. We want to tell the men that that patriarchal tendency will not fly. It will not happen. We will not allow it. We have refused it at the national level, And we will not accept it even at the county level. Haha nĩ mburoti cia Kanyanya-inĩ kũrĩa gwatinda gĩtumĩro kĩa mĩrũrũngano aikari magĩtũmithia ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩirio MCA wa gũkũ nĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ macakaĩte kuongerereka kwa namba ya arwaru a maitho na magego kuma matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno. Kũringana na maabitha aya, o mũthenya arwaru matanyihĩire 8 nĩ maronekana na thĩna wa maitho kana magego, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na kwaga ũmenyo wa kũramata magego na maitho, oro ũndũ ũmwe na kwaga kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda. Thĩna wa magego na maitho gatagatĩ-inĩ ka andũ a ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte. Arwaru aya magĩkaya ngarama nene ya ũrigiti hamwe na mathĩna marĩa moimaga thutha. Kũringana na ndagĩtarĩ wa maitho thibitarĩ-inĩ wa Pearl Priscilla Maina, nĩacakaĩte kuongerereka kwa namba ya arwaru arĩa magomeirwo nĩ thĩna ũyũ. Aha agĩtũtarĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ya maitho ĩrĩa ĩrathĩnia aikari matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Ũndũ ũrĩa mũnene ũkaga maitho-inĩ nĩ allergy, ũkona mũndũ ambia na allergy, maitho magatiga kuona wega na no tũthiĩ nginya maitho mau atige kuona biũ. He maũndũ ma cukari, tũmĩtaga diabetes retinopathy, nĩ ĩthũkagia maitho, magakinya handũ nginya mũndũ agatiga kuona. Na he nyamũ ciĩtagwo cataract, o ũrĩa mũndũ arakũra, he kanyamũ kahingaga lens ya maitho. Maina aroiga aingĩ a arwaru arĩa makoretwo makĩamũkĩra makoretwo marĩ na moritũ ma kũrigitwo mĩrimũ ĩno, ona thengia wa gũkũrana atĩ marĩ na thĩna wa maitho kana magego. Ũngĩkaigua mũtwe ũgĩgũtura na maũndũ mau mangĩ maroneka matironeka, nĩ wega maitho marorwo, tondũ angĩkorwo wĩna thĩna wa maitho wage kuona wega nĩ makũheaga kĩongo gũtura. No ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ manene nĩ mũndũ kwaga tu kuona wega, gũkorwo short sighted kana long sighted, harĩa rĩu macicio maingĩragĩra. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ wa magego Charles Ngaracũ nake arambia gũtũtarĩria mathĩna ma magego marĩa akoretwo akĩrigita gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mwena ũyũ. Rĩrĩa kĩni gĩakorwo kĩna thĩna nĩ kĩimbaga, na rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo akĩnunga kanua. Thĩna ũcio nĩ ũthondekagwo na njĩra ya gũthambio, na nĩ tũ-advisaga mũndũ agekwo kĩndũ twĩtaga full mouth scaling, na oho we mwenyewe ageka kĩndũ twĩtaga flossing. Thĩna ũngĩ tuonaga nĩ thĩna wa magego gũkorwo macenjetie kara, nĩ matũmaga mũndũ akaigua e very uncomfortable. Kumana na mathĩna maya, maabitha ya ũrigiti makoretwo magĩtabania kambĩini cia ũrigiti ũtarĩ marĩhi nĩguo kũgeria gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ nĩgetha kũhonora aikari kuma ũgwati-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Reke rĩu twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ iharo rĩa gũkĩhana gĩcigo kĩa Nairobi nĩo ahotani a mwaka ũyũ a mahenya ma rũhonge rwa borithi thutha wa kũmatha ngoga 25 mahenya-inĩ marĩa matirihirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Thukuru wa mathomo wa borithi wa Kĩganjo nĩo marĩkirie marĩ namba 2 thutha wa kũmatha ngoga 19 gũkũ naruo rũhonge rwa GSU ũndũ ũmwe na DCI makĩrĩkia namba 3 na 4 mũtaratara-inĩ ũcio. Mahenya maya mararĩ ma gwetha timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra Kenya macindano-inĩ ma thĩ Budapest mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa mathako-inĩ, no to macio tondũ wona ciahanda thaa 3 hĩndĩ ya mũtambũrũko wa mohoro nĩ ũgũkorwo ũkĩnengererio mangĩ maingĩ marĩa magĩtinda makĩhanĩka thĩinĩ wa ituri citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Ũgũkorwo na Njoroge wa Kĩmani, niĩ nĩ kumĩra ngumĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tuma na Nyambura wa Mũcari mũthathaũri na njĩra ya ciĩko ngwendithĩrie ũtukũ ũihũirwo nĩ thayũ. Raria wega. Dynamic TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga, nĩ tondũ wee ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga.